Bitika gatagati ga President Uhuru Kenyatta na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga making'ethanira kiũteti na munini wa President riu itanyitwo gutukuranirwo ciikaro-ini cia bunge. Bunge ya bũrũri ĩgĩtanywo kũgĩa na ciikaro cia mĩthenya ĩrĩ, Jumaine na Jumatano ĩno, ciikaro cia gũcirĩra ndereti itiganĩte, ĩmwe yacio ĩrĩ ndereti ya watho wa ngwatanĩro cia kĩũteti. Wakati mheshimiwa Kimunya anakuja, ndereti ĩno ĩtemanĩtio nĩ mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ Amos Kimunya, mũmbunge wa Kĩbĩbĩri, ĩkĩendekithia ngwatanĩro cia kĩũteti ikombwo ona gũtigarĩtie mĩeri 6 tu mbere ya gĩthurano kĩnene, gwĩtĩkĩria ciama cia kĩũteti ona ciomba ngwatanĩro igatũũria rĩtwa rĩacio. Ngwatanĩro ya kĩũteti ĩkandĩkithio nĩ mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti, na amemba arĩa magarara watho wa kĩama kĩu kana ngwatanĩro no mahamũrithio arĩ njĩra ya kũhũrana na ũthami wa ciama. Tũretwo tũthiĩ tũgaciria ũrĩa andũ makanyitana ngwatanĩro cia siasa ici ciĩtagwo coalitions, tũkarũgamia bill ĩyo nginya mambe matwĩre mbeca cia gũthondeka andũ mũrimũ ũyũ wa corona na virus ĩno ĩretwo Omicron ciĩko. Tukifika January tutajua mali tunasonga, na sisi tunaombea Kenya ipate kiongozi mzuri. Kenya itapata tu kiongozi, president ni mmoja, na huyo hata tukiwa hapa tukiongea Mungu amesha nini ashachagua. For sure our NASA team will still come together, and the failure to do so may be catastrophic. Although I don't think so. I think the way we are seeing now, the two farasis zile zimeangalia zikienda mbele, moja ni ile yetu, farasi yetu ni ile itaenda kushinda. Athathaũri ya kĩũteti marauga watho ũyũ ũkũguna makĩria ngwatanĩro ya President na Odinga, kũmba ngwatanĩro ya kĩũteti mwerekera-inĩ wa gĩthurano gĩũkĩte. Aingĩ makiuga mĩario ya Odinga hĩndĩ ya mũcemanio wa Azimio la Umoja Nairobi atĩ Azimio ĩgũtuĩka ngwatanĩro nĩ kĩonereria kĩa ngwatanĩro ĩrĩa ĩkũrehe hamwe Jubilee na ODM hamwe na atongoria na ciama ingĩ. Natangaza kuanzia leo Azimio la Umoja itakuwa Azimio la Umoja Movement, na itakuwa ni mseto. It will be a coalition, Azimio la Umoja Movement. Hizo maazimio ni coalitions, and right now those coalitions have no legal basis. That is why they are insisting that we have to go to parliament so that we can make for them a legal basis and frameworks that are going to help them to make their coalitions. Kwa sababu bunge imeitishwa hivi karibuni waende kuzungumza katika miswada fulani, kile ambacho tunataka, swala nyeti kabisa, ni kwamba tunataka IBC ijitokeze vizuri, itueleze kinaganaga ana kwa ana kwamba wako tayari kabisa kusimamia uchaguzi wa haki na ukweli ambao utaaminika. Ciikaro cia Jumaine na Jumatano bunge-inĩ igakorwo irĩ igĩrĩ o mũthenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.